Elder wa kanitha wa JCM Dama wa Mobile Spheres ni eketie mugambo thutha mbica yake akioho gitambaya gia gutungata kigongona-inĩ nĩ Bishop Ben gutamba nenda-inĩ arenda kumenya akenya maimba ki. Akorirwo akiandika mwena wa Facebook ũũ: Why is this photo trending? Elder oho gitambaya nĩ Bishop Mwaibaki. Matu-inĩ gĩthiĩ tũtigũkorwo tũgĩthiĩ ithuothe. We mũthingu mũno ĩ, na niĩ rĩu. I thank God finally nimeficha forehead yangu. Akenya mwena wa comment section makorirwo makiandika ũũ. Hena Sydney Njogu akauga not only elder but shareholder. Hena Terry Wanask akauga sijaiona father Pastor Reverend au mabishop wakifunga wamama vitambaa, nyonaga ikiohwo ni atumia arĩa amũre gũkũ nĩ kũngĩ we. Hena Eve Kung'u akauga in our church that's the work of women, wale wameteuliwa, wisdom is needed, otherwise there will be fire in this house. Gũkũ nĩ kwa Mwangi wa mohoro, ngakorwo ngĩkũheana gĩtĩo kĩnene, ũkorwo ũgĩ subscribe thĩinĩ wa YouTube channel ĩno.